Amaka ni mutuirie njorua. Juga ni athirire. Juga ni athirire. Why are you not upping your game? Njorua kwenda riri. Njorua riri mundu tetetwo njorua ni rathirire. Riu ni gukaga kwaria na kuheana ndeto. Njorua riu ni thiru. Ino ene akiumbukire. Ucio ungi utanakorwo wetwo ri. Yo ti njorua. Tondu igwe station riu ciothe. Moerere. Ngai. Ngasiage tweri ndaigua atiriri. Angacio ino ni onirwo teraria muno. Hata sisi tujaribu njorua pia. Tujaribu kachai ndio naona ikikura. Toko matigera ciothe. No yo ikuo kuingi. Kako ingihite muno. Uyu nyumu kwendwo riri na ithu tondu akorereirwo. Ndi giuthike ingirirwo muno ri. Mundu na haraganie. Bebe ni tu ukithio the ntumithio the. Ona ningi ungiria na kindu muno ri. Kiendaga gutiganwo na gatigira cio moka Gatigira cio moka. Wathi ugeka undu ungi next. Tau bio no njire ati ndi njorua njukite na guka gutara kindu no. Kemerere. Kato matiga mahure kiriyo. Njorua icio iteretitwo ri reke ciirere cicirere. Reke ruithi na kuu kungi. Wow. No matiga kebe guke bubuzera. Bubuzera ndona riu nio ningi kwenye ndamaka riu ni mugite ngenie. Ndira mwirorera mukihura bubuzera ndeuria tiri. Studio. Ndaigatiriri na njiguire uria itanyina Njoroge. Ui Njoroge arauga mamu wa studio ndathire kuhura bubuzera. Na no mukandi negene nyumba nawe urehire studio. Na wagathemba maraiga baba itu athire kuhura bubuzera. Ndamwirorera o ndarigwo tandu mathi magikigaga.